for you on a brain growth. No koruo ndu moi. Ukikana na atokora mundu tutawira wa borithi ta miaka 20. Wai ndungirigwo ni mu borithi. Okay. He undu ina magia kende na gukua mucinga. Agathi enjaire gwetagwo kwenjera. Ora he undu kende gikuinamite. Undu ucio kuite mucinga o muthenya for the last 20 years. Abu he mwana uria ko wi comfortable. He kende giko wi comfortable kuwa kindu. Gukora mundu ucio nginya hindi ria me plane na moka kunyita no ndari ikanga. Baba menyagera gatagati-ini kandu. Warora ciande. Ogona kire ne giacomoka na iguru. Ogona oria ri giu kiande. Na oria heka ka confidence makona ko. Na thienda atie kunjaga akiwoka korwa arugamite straight. Nena kigoti kinene ki oversize na ina metie kiande. Ogona ucio ni mire wa weru. Eitha ria kwa. Ni arera. Ni aratengania nanie. Wetagwo kwenjera eno na nyanakete ne wakinya kaiji kare ga teens ri riu kare mwanake na muiritu maba komenya kamira horo muiri horo muiritu no horo mwanake eno na mundu ajia kugia tutabia tungi kaune kamwe utiga kuwa mucinga naturally kwina ndu mekaga uguo mathia megwetagwo kwenjera riu ri nigetha tonena tene tamahani na yangi othe ri meciria makamwira ndaramenya na meciria makamwira ika kaundu okoro we unique ona mundu akienja ko bounce okaigwa bounce ire muno yes ino ndamenya niki na ndakinya hari iritu ri ndaigua maguru magaga hinya magaga hinya ndaigua maguru mau makwa ni mare mone kungua na to the car composition and my feet could not carry me anymore. Yes, I gathered my wits. Yes. Wewe kona ru kaijika ule. Ni koraga mundu munini akiga to maundu tungi tutari twa kawaida akigeria go stand out. Ni koraga mundu akienjera akainama aikara uguo no ti kwenda gwake ni mwire wake kana meciria maramwira akoro ari unique nigetha andu mamunotice yes nigetha ajie ko bounce yes ukana muthira na wacenjia heno ndo aratamuka ciugo nginya kwaria ugacoka ugakora agiri ni maragia kanua ke mwena uguo unje kwari uguo yes momo soso mamegithire duka na kaundu kau ni kanyitaga mundu akorwo na the whole of his life yes ona ni ngwe muire tutwathoma nake wa enda gutuika unique riu ambirie kuiga maguru kuriha maguru ha nigetha wathia akahana ta bata haya bakirega gucokana haya he tucamanagia nake uguo nginya maguru managira gucokana kigania wetwa unique eni bacia mothe no mayoto tukiri andu matitwagaga no nginya turicamania namo oh yes mugwanja ketu kede kamera gore na ithatu mitambo-ini ya kamimikayo kamigini getwa nko John wa hianyo na nigetwa Chef Gathemba Muchai kana team master exactly chef tutone kulegwa Shell yes Shell no mathi na bena ukurikania ati promotion ya ono irathie na mbere ya Okoa Japan Shell Rimula ke wana wathie kuria wikagirwo service ugure Shell Rimula R3T kana R4X lita ithano ni rongererwo lita ĩngĩ free tare kore hiyo yes no rikanete Shell Rimula kana wiro wa Shell Rimula ni wiro wa ngari cia dithuru ngari iria twitaga na wiro guo mwenyewe ni heavy duty na wiro ni mwega muno kwina wa kilomita 15 kwina wa kilomita 10 sore 10 na 15 kuga ati taruga ria uma thafari ndaihu ndurabatara gutinda gikira service na kou ni uguthi no coke uke wikire service na guku okone matatu ni guikarange ngigacoka service no kirikana wona wagura lita 5 ukongerwo lita ĩngĩ free ya Shell Rimula either ni ya R4X kana R3T. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Homelink Mabati Factory tukuheaga designs itiganite ta corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Turakurehera mabati
mabati mena ithimi cia gauge 30, 28 na 26 na marangi matiganite nyumba yaku igathakara. Tuguthondekagira mabati kuringana na mabataro maku makuma mita 1 nginyagia mita 6 niguo tuguteithiririe kuhonokia mbeca ciaku. Mathogora maitu ni mabacirire na tukurehagira nginyagia hari uri na rungu rwa mathaa 48 na ningi ni turakuhe warranty ya nginyagia miaka 15 hari indo iria turakwenderia. Homelink Mabati ni tugakorwo na kigomano kia Ataramu a kugita muthenya wa Jumaa ya tariki 18 mweri uyu kiganda-ini gitu kieru kiria ki Viken 30 Road thutha wa Afro Sayari kwambĩrĩria thaa 5 cia muthenya. Hũra 0794 800 000 wigithia oda yaku. Murimi wa kahua hindi ino ya heho kahua gaku kahota kuhia kana kugia maroro kumana na heho. Ndugatangike. Kenagro Suppliers Limited twina ndawa iretwo Bugatti iria iteithagiriria kuhonia maroro ma kahua maria marehagwo ni heho nimo brown blight coffee disease kana BBC na kuhonia murimu wa coffee berry disease kana CBD. Huthira mililita 10 hari mai lita 20 o wona dalili cia CBD kana BBC. Tigirira ni wacokera kuhuhira ndawa ino ya Bugatti maita meri thutha wa thikũ 21 o hindi. Bugatti ironekana Agrovet ni we gukuhiriirie guothe bururi-ini. Tuhurire thimu 0708 736 155. Bugatti kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 26 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruke mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. tukihurutirwo ni karuhuho kuhuhia kariera kega kayo ka muingi Kameme FM ni twaingira kwambira ithua cio Nyambari Kimende okuo Shibi Magina guku Maroiga ona kweheho mwago ni Kameme kayo ka muingi. Mimoge, gareria mogoda, wakwa onaga
Kigererio kagetha mwana ngeko Utare Duma no ukorewe Aganare Udemero etele Negotamalete Nyona dirona bere Magewa idashove Aganare Utare Duma no ukorewe Aganare Udemero etele Negotamalete Nyona dirona bere Magewa idashove Aganare Mutemi watera muiganania werema tekera odo gutumaranga manyona makerireria kumenya kayo wakwa oria etagwo na kuria ikaraga Mutemi watera muiganania werema tekera odo gutumaranga manyona makerireria kumenya kayo wakwa oria etagwo na kuria ikaraga Utare Duma no ukorewe Aganare Udemero etele Negotamalete Nyona dirona bere Magewa idashove Aganare Utare Duma no ukorewe Aganare Udemero etele Negotamalete Nyona dirona bere Magewa idashove Aganare Alright, Roberto Duma Jeherere ana metabania kameme kayo kama ye. Thank you so much Bazenga mtakatifu ni akanino baru mwono na weteti baru kumakure mwana wa mokoyo maketa santi sana Catherine Wanjogona kutoka Ungwaro jira gaidhia kijano shomwena kana yo na uyo madam salimika sana madam no gaidhio Kamuno. Madam amesalimika sana. Thank you. Geta hiwa pipeline. Thank you so much. Afternoon to you. To you too. Asante sana. Afternoon to you teacher. Yes. Geta kene kio naga mwalimu igira mauma afternoon. Mauma raji. Akora lesson ya bere ya after raji ne ya mathafu. Nane double. Nani okorete ngima ya Spencer. Niĩ ndonaga arimũ erĩ. Ndarĩ wiki. Nginya ngarigwo ngũthikĩrĩria ũrĩkũ. Akiuga yote ndangĩthikĩrĩria rĩ hamwe. Ngũthikĩrĩria ũrĩa wĩ pastor. Yena nĩ ndathiaga kanitha. Ngakora ndĩte ranji. Ngakora kwĩna pastor nĩ aratranslate nĩ gĩte kũ-interpretĩrwo. No ĩyo. Interpret. Ngathikĩrĩria ũmwe. No, in the real sense ni ũmwe tu. Handũ ũyũ auga rĩ, handũ ũtinda ngĩthikĩrĩria ũyũ ũrĩa arauga rĩ, ũyũ ũngĩ akĩaria ngehe cuguri. Rĩu ndĩcoka ũyũ ũngĩ ambia kwaria. Nĩ gũconga in intervals. Ake mwana gakĩte ũguo twĩ thukuru. Kĩũrio nĩ class teacher warĩ thukuru arĩ kĩrathi hĩndĩ ĩyo. Orio akiuga, teacher, I'm just relaxing my mind. Acũngĩte na akoma na akang'orota kĩrathi. Nginya itageruta. Na ĩno mwarimũ nĩ gũthomithia arathomithia. Pole sana. Teacher, I was just relaxing my mind. Hetagwo Mr. Wahome. Which is true. Okĩrĩ kũhoneria hakiri. Wĩtire mũthenya mũgima na ũkĩrire 5 rĩ. Nginya handũ ũigua hakiri tiraruta wĩra. Nĩkĩo maugaga all work without play makes Jack a dull boy. Exactly. Ũkarekererio kuuma na kũu nja. Nĩkĩo ona tũikaragĩra metha. Yes, kũrĩ na stress. Ndũkarĩ na stress. Na mohoro magĩthoma tũgathiĩ kũnyua cai na gũkũ nja. Na kũrĩa ngima ya Spencer. Ũragia kwanza maorari ũkari. Oke mathamu gaje tone gaikara kidogo. Thoma mohoro ndagĩka ĩmwe. Ũcoka agathiĩ. Wende wetia cai ũkaigua we mohoro mathira. Haya, ũkĩenderea mbirũ thĩinĩ wa thimũ yaku andĩka SMS wandĩke W tũmakore 23175 W tũmakore 23175 ũtũmane free of charge. He makinya ũgũikĩrio na waikĩrio makinya macio marũmĩrĩre ũkorwo kĩamũkĩra rũgambĩ rwega thĩinĩ wa thimũ yaku.
wa muthoni yo hundi guku ingĩra Mwangi no ngimorĩrĩra na atĩrĩrĩ nĩ ũgeretie mũtĩ wa ngimoretwo Spencer Premium haya aca ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ ndagĩkũrehera ũgerie na wona warĩ ũyũ mandukagerie ũngĩ ũrĩinaga ũrũrũ Penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako acha tu katamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer. Spencer, tuleta familia pamoja. nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 35 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM Kayo kamoinge Kameme Kayo kamoinge
Gayana okinye hau. Etego Eli Jamila metabania kameme kayo kamege gaino eko ginyeta hau gayaro kinyia hau gayaro kinyia haria we goro yaku yendaga nigetho korwo ina cia kuria na cia gutigia ni undu wa ageni kana mundu ungi urabatara korwo agitugo ni metabania kameme kayo kamege tobetoria ngima ya mutu wa Spencer. Yes, ngima njega na ngima ya mutu wa Spencer agwirire mutu wonekaga duka-ini ciothe hakuhi nawe ndakora by the way gikorwo mutu wa Spencer dukinyite kwanyu wewe na duka wendagia hau kana wina wholesale ndu rakinyirwo na mutu wa Spencer twandikire kuhitukira 20014 tumenye uria mutu wa Spencer ugukinya nginya ku kwanyu nigetha watu agwetio ni andu ndukaga gete ndire ndu rakinya twandikire kuhitukira 20014 ngithi ni tugukuhurira to make sure mutu wa Spencer ni wakinya nginya itura ria kwanyu tondu ni mutu mwega wa gikiro kia iguru tukauga ni Spencer Premium unga inaleta familia pamoja. Exactly. We murimi wa ng'ombe cia iria kana ng'ombe cia nyama Hikem riu ni makororete na njira njega makiria nigetha we murimi utaragio faida. Hikem ni mokite na mashube magutigirira ati ng'ombe ciaku ni cietia ndume na ihenya cina ũgima mwega wa mwiri na ni ciraruta iria riingi. Mena Hikem Joto, Hikem Dairy Leak na Hikem Nyama. Kumenya maigi meigi mashube maya ma Hikem ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000 or visit www.kcbgroup.com/mortgages to learn more. KCB, for people, for better. Nigwikidira ka mutambo-ini wa kameme kayo ka muingi tuwashesheri hotani. Asante kameme kayo ka muingi ngoro citu niyegete ni wendo waku. Muthenya wa uru wagukiatikwo wakaya Jehova arokwa mukagiria ritwa ria Ngai nirio ririkuigaga andu araiu na iguru ritwa ria Ngai nirio ririkuigaga andu araiu na iguru urotumiro teithio urotirĩrĩrwo uria wetia na miromo yakwakaga gukoima urotumiro teithio urotirĩrĩrwo uria wetia na miromo yakwakaga gukoima urotumirwo teithio kuma kiamure agutiragirire ario kuu Zayuni aroririkana mahaki wanaruta akuhe aingia ando wa ngoro yaku aroririkana mahaki wanaruta akuhe aingia ando wa ngoro yaku urotumiro teithio urotirĩrĩrwo uria wetia na miromo yakwakaga gukoima urotumiro teithio urotirĩrĩrwo uria wetia na miromo yakwakaga gukoima. Kuonoti uria etikaga wakebothe uria aitĩrĩirie maguta nĩguo gũkũmenyithia uria mũkagiria Emmanuel Ngai kĩrigo kĩa hinya nĩguo gũkũmenyithia uria mũkanagiria Emmanuel Ngai kĩrigo kĩa hinya urotumirwo teithio urotirĩrĩrwo uria wetia na miromo yakwakaga gukoima urotumirwo teithio urotirĩrĩrwo uria wetia na miromo yakwakaga gukoima erimba
mbarathi kana ngari cia ita amakurumanĩtie makagwa magathira wĩrahĩro waku rotũra Kristo kĩbebero gĩaku ũkĩoyagĩo na igũrũ mwĩrahĩro waku rotũra Kristo kĩbebero gĩaku ũkĩoyagĩo na igũrũ ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima. Oh yes, ihoya ngũhoyagĩra mũthikĩrĩria wa Kameme Ngai witũ na gũtũmĩra ũteithio hindi ciothe wekora handu hatĩka-inĩ Ngai ndakanariganĩrwo nĩwe ndakanagũtiganĩrie tondũ nĩakwendete ũririkanaga hindi ciothe bata no kũmũkaĩra nake akũnengereria ũteithio ũrĩa we ũbataire. Rwĩmbo rwa mwaka wa 2013 ũkorwo ndirahĩtie 2013 January ya 2013 rwetagwo ũrotũmĩrwo ũteithio rwa ND gĩthuka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kaĩ kama ingĩ nĩgĩtwo Uncle John wa Hianyo. Yes, na nĩgĩtwo Chef Gathemba the T-Master. Na tuko na Stacy ile pande ingine na Reverend naye amefika. Reverend, how are you? I'm good, uncle. Uko salama? Kabisa kabisa. Karibu sana. Sana shukuru. Mutukanio wa marangi macio ri. Watu ekane top kabisa. We sawa kabisa. Onatigania ndo maranjukirira ri. Sawa. Makenda gukuruhania na ciama. Manda gukuruhania na ciama. Na ni ndugamite rangi uyu. Niguo. Exactly. Looks very nice. Thank you Hianyo. Karibu sana. Asante. Tugwetereire muno. Nitwakora twathaka cia guku thi. Yes. Na twale maundu ma guku thi. Pero tukora tukineana kuri mwathani. Getha ugituihurire wega. Karibu sana. Diego kari gutheria riera. Oh yes. Niguo tukihinga ri. Uhoro witũ hinge na kĩrathimo. Exactly. Yes. Karibu sana. Ndiagĩũka rĩu na ndoka ndĩ mũhonoku nyendete Ngai na ngatĩa andũ othe arĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa rwĩga rũrũ rwa kĩroho na ngatĩa ona inyuĩ haha. Chef ũgeithĩke. Ndageithĩka mũno our Rev. Yes. Yes, I'm very excited to see you this afternoon. Yes. Na ndiretwo andũ aingĩ mũno ngũgeithie nginya mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Samila Mobiles. Thank you. Na mũndũ ũgwĩtwo Chef Sam Gigs kũrĩa London UK. Koragwo chef arauga nĩ arakũ invite. Thiĩ kũ? London. Tũthiĩ na mũthoni. Ruwe gũthiĩ wika ona mũthoni yoka rĩ. Tugakumagaria wiki. Yes. Baby tio kawe ni ugathi London. Kamanie na ucio Sam Gigs. Niguo. Mwire ni nguka. Ni nyonire muthoni ahurire thimu ndega Ngai ino ri. Iraima na nja ya bururi Ngai gwika atia. Ndarigwo kuria yoyagirwo. But I thank God. Rĩu ũguo ciugo icio agweta chef rĩ no nginya tũgathiĩ kũu gũkĩona ũrĩa kũrugagwo. Na ũhoro ũcio nĩ ciĩranĩro cia Ngai nĩ na amina. Ngageithia kairĩtu gaitũ getagwo Stacy. Sasa mama. Poa sana. Ngai nĩ akũigĩte thayũ. Bwega biũ na ngamucokeria. Ndiki wa Hianyo ataragũtwara mwena ũrĩa ta ũrĩa wĩkagwo. Mũthĩ tũikare mwena ũyũ nawe. Na tũgĩikare mwena ũyũ nĩguo kanjugithagia ameni hamwe na acirikari othe me gũkũ. Ngai amũrathime mũno na Shiloh Mountain of Prayer nĩ amũgeithia mũno. Ngai amũrathime mũno. Ũmũthĩ ndoka na ndiũĩ wa Hianyo nĩkĩ gĩa kũnyita. Warehe o rwĩmbo rũrĩa ngoro yakwa ĩkwĩrirĩirie. Ciugo icio ciĩ hau. Nice. Ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria mũndũ ndĩmwĩre Ngai arokwamũkĩria ciugo iria ũkũmwĩra etĩkĩre ithaithana rĩa ngoro yaku na aigua akũhingĩrie. Ũguo nĩguo ihoya rĩakwa mĩaraho ya ũmũthĩ na ndĩrenda tũthiĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Mathayo nĩ 8 kamuhari ga 5 6 na 7 tu rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo na nĩ njũĩ mũthikĩrĩria wakwa handũ hothe ũrĩ roho wa Ngai na Jesu Kristo na Ngai we mwenyewe nĩ agũkwamũkĩria ithaithana rĩaku mĩaraho ya ũmũthĩ. Maandĩko matheru ma Ngai mekuga thĩinĩ wa Matthew 8 Matthew 8 numbers 5 6 and 7 ekuga atĩrĩrĩ na rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesu akinyire Kapernaumu Mũroma ũmwe warĩ mũnene wa thigari 100 nĩokire harĩ we akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩrĩ Mwathani ndungata yakwa nĩ ndwaru mũrimũ wa gũkua ciĩga
na igitanda-ini mucii ihiirwo muno ndirahota kwigarura na ina ruo ruingi muno. Ndenda uthikiririe ciugo ci haha. O ni munene wa thigari athie kuri Jesu Kristo akimukora egatagati-ini ga kirindi akimwira Mwathani ndungata yakwa ni ndwaru muno. O toria kwi mundu urathikiriria miaraho ya muthi arugamire mbere ya Ngai kana thiini wake kwina ihoya o ta mundu uyu warugamire mbere ya Jesu Kristo akimwira maundu makwa ndikwenda wone uhoro wa murimo gwenda wone uhoro wa maundu maku akiuga atiriri ndungata yakwa ni ndwaru murimo wa gukua ciiga na njira ingi murimo wa mangu. Aha na igitanda-ini mucii ihiirwo muno gatagati-ini kandu uria ndirahunjeria kwi andu mehiirwo muno ni mathina ma mithemba itiganite. Ni kuri mundu wihiirwo muno ni mathiri, kwi mundu wihiirwo muno ni mucii wake kugia mbara, kwi mundu wihiirwo muno tondu biashara yake arageria kumihuhiriria akageria gwika connection no gutire undu uragira. Ndoka gukwira ati miaraho ya muthi haria turugamite mathaithana maitu no nginya maiguike. Maandiko mekuga atiriri aha na igitanda-ini mucii ihiirwo muno ndirahota kwigarura na ina ruo ruingi muno. Ndenda unyite kiugo giki kwigarura wathi mwena uyu ni urenda runi no ndungiruona uretha nginya andu aguguteithiriria undu no ndungimona. Maandiko ma Ngai mariga atiriri ati irageria kwigarura ina ruo gatagati-ini kandu ndirahunjeria ni kuri mundu wina ruo rwa maundu maingi muno na ngoro yake yegerie kwigarura mwena uyu noyu gutire handu arahota kwigarura. Ndoka gukwarira miaraho ya muthi ngwire atiriri ogwo turugamite mbere ya Mwathani ithaa riri ni kwina hinya wa kuiguika, ni kuri hinya wa gucokerio mahoya, ni kwina hinya wa kuiguika ciugo iria wera Mwathani no nginya arehingia. Maandiko maraiga atiri mwari wa mugwanja nake Jesu akimwira atiriri ni nguka kumuhonia. Kiraniro kia Ngai amwirire atiriri ona ngikorwo ndungata yaku ni rwarite nie nguka kumuhonia ndigutumana. Ogwo ni ndoka kuhera mundu miaraho ya muthi ngwire atiriri ni guka okite na okite gukuhonia, okite gukurathima, okite gukuhe hinya, okite gukumiriria, okite atume njira icio urahoya cihinguke ciambie kuhinguka ni tondu Kristo ni guthikiriria thikagiriria akaiga atiriri ndigwitikira mwana wakwa anyarire ringi. Ndungata ino tiyo yarwarite no ni ari muruti wake wa wira warwarite. Hiye muciari wi haha tiyo wina thina ni mwana waku wina thina. Ndoka gukwira atiriri ciana ciaku Ngai ni arathi guciambararia, ciana ciaku ni cirathi kuhona, ciana ciaku ni cirathi gwikara wega ritwa-ini ria Jesu Kristo. He mundu wi haha ni muthuri wake ona ndena kundu gwa guthi wira no ndoka gukwira ati mutumia uranjigua kihiko giaku Ngai ni agukirathima. Kwi maundu mekwambia gwikika, hihi kwina maundu maritu thiini wa muturire waku. Ndoka gukuhoera Ngai wa matu-ini turugamite mbere ya Ngai mathaithana maituri ni maraiguika na ciugo turiria turera Ngai ni atiriri ni kwina ngoro citu cirwarite twagiri kwihugira mwena uyu na mwena tutirahota no ni tondu wa utugi wa Ngai arotuhonia. Na maandiko mariki maiga atiriri aha kiugo giki kuga atiriri ati ni nguka kumuhonia. Muthikiriria wakwa hari no ndu ndenda gukwirira thiini wa roho wa Ngai ati ni kuri kuhonia mwiri, ni kuri kuhonia ngoro na kuhonia muturire. We urathikiriria Ngai arokuhonia, we uranjigua Ngai arokuhonia maundu-ini maku kimbeca-ini, maundu-ini maria mothe urerireria Ngai arokuhonia. Uge atiriri na ti itheru ni aiguite mahoya makwa na agathikiriria kiroro giakwa agacoka akanyamukiria akandumira uteithio ritwa-ini ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Rekei tuhoe. Ni ndagucokeria ngatho Ngai wakwa ni ciugo ciaku. We hinya muno Ngai utumagira kiugo giaku gutuhe hinya, ugatumira kiugo giaku kuhinga ciraniro. Ni ndakugoca muno Ngai. Miaraho mothe waiga atiriri Ngai atiriria mundu arugamire mbere yaku akwirire uka uhonerie mundu wakwa murwaru. Ngai ni kuri na andu Jehova matumite request ciao cia mahoya. Ni kuri mundu wi handu Ngai ararigwo uria gwika. Ndahoya turia turaga muoyo Ngai uramucerera uria waigire ni nguka kumuhonia. Umuthi narokorwo Ngai wakwa wahonia biashara ino, wahonia mundu uyu mundu urahoya thabari cihinguke,
retwa-inĩ rĩa Ngai witũ ithe Ngai Moria na Ngai Roho Mũtheru ũguo nĩguo twahoya na ningĩ na gwĩtĩkia. Amen and amen. Amen. Thank you so much, Reverend. Na Ngai akuongerere ũgĩ. Hallelujah. Asante sana. Amen. Ndoke mũthikĩria wa Kameme nĩ akenio nĩ kiugo kĩu nĩ kĩamũrathima mũno. Ino ndo mũndũ ũngĩenda mũkorwo mũkinyitanĩra nake ndo amahoya ngĩgũkora kuna ngĩkuona atĩa tafadhali. Ngoragwo kũrĩa Shiloh Mountain of Prayers mwena wa Northern Bypass. Northern Bypass nĩ mwena ũyũ wa Maroroi utanakinya harĩa hetagwo Car West atagati-inĩ kau he itũra rĩtagwo Ngomongo. O hau bara-inĩ kanitha witũ wĩ hau wĩtagwo Shiloh Mountain of Prayers na he betũrũ ĩrakwo hau na ndatiga ĩkĩhingũrwo ĩtagwo Rubies. Koguo woka hau na betũrũ ũkona kĩgongona kĩ hau kĩrĩ hau bara-inĩ. Ningĩ no ũnjethe na mwena wa thimũ 0721 714 272 hũrĩra thimũ kana ũnyandĩkĩre message nĩ ngũgũteithĩrĩria na ihoya rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Moria na Roho Mũtheru. Amina. Thank you so much. Na madam maitũ nĩ marekĩra chef. Thank you so much. It was a nice ride. Yeah. You have taken as well. And thank you. Yeah. Na Stacy pia asante sana. Stacy ni akinyĩrĩirwo handũ hakororaga mũndũ na maitho. Kaendahetie. Areka junior warageria ka junior akorora ũguo. Nĩ agwatĩtio. Ndarigwo kaendahetie. Anake thauti yako ĩkĩrĩka ndarigwo kamanda wake. Areke ngerie karĩmbo. By the way, kareke ũkonyuaga. Ndarĩ nguna andũ makĩona nĩkĩ ũkonyuaga. Henge ndo kundaga we. Thank you so much Nigetwan ko John wa hianyo kana Baby Genius. Yes, na Nigeto chef gadamba the team master. Aha. Yes. Na unatoka saizi? Unaenda saizi? Nimemaliza. Ni msora igira ndare ikia. Unataka what? Lakini tugatire jabeno. Kunywa maji moto. Kunywa maji moto baba. Sawa. Nilichekelea homa. Ndio imeanza. Aya, Arikana Star Soft Water Lily Fabric Soft na shilingi 50